andå hau hagaikorwo harä hega. Reverend Karura wanyu twarugamite kigongona-ini ukuri kwa Muoroto FM na nĩ ithaa rĩa kũigua kiugo. Kiugo gĩaku Ngai nĩ ũtheri wa gũtũmũrĩkĩra o mũthenya. Gĩkĩ nĩ kiugo gĩa gũtwĩkĩra hinya ũmũthĩ. Asante sana. Rĩu ndĩrakĩhoka atĩ we nĩ wĩthagathagĩte nĩguo tũigue ũrĩa igũrũ rĩrauga. Reverend, karibu sana. Asante sana. Wĩ thayũ. Wĩ thayũ nĩ mũthenya waku. Amen, amen. Ni Kristo wa Ngai nĩamenyereire kuma itigana. Yes. Na ndoto nĩ mũndũ mwega na tũrahokia Jesũ. Ngai nĩ Na nĩ ciana citu maũndũ mega na maganu. Amen. Kiugo nĩ kiugo wa Mungu. Yes. Na nijigiraga na ndĩ kiugo nĩ kanitha kama nikajuka kwa mwana wa Yes. ndio uri mwena wa umoja ri Yes. no tuthite na mbere na kuhunjia Ngai na njira nene muno makiria na koguo o Saturday tutunganaga haria Messiah Disciples International Church haria umoja 3 wakati umoja 3 o how stage nene ndirio akabe icio cia bithi uciurie kanitha wiha ni gukuona bi hau thutha-ini na koguo na benite mundu wothe wĩrugĩre mũgambo wako ũgeni mũthenya wa Saturday ni hĩndĩ ndĩrona atirĩrĩ akorwo ũthi kanitha Wednesday ibada ya Wednesday ni thirika no ũthi kanitha Thursday no ũthi kanitha Saturday. There is no difference. Gutikoragwo nĩ tuhĩrĩire meciria marĩa twarĩ namo tene mate Saturday agajuma agaki asha ndĩmanyite othe ũgeni mũthenya wa Saturday na ndĩmereme karibu sana mwaka tuhunjie Jesũ ũyũ tuhunjagia gũkũ mitambo-inĩ makĩria mũno mangĩ mothe rĩ nĩngũtwo andũ maranyandĩkĩra na makanjĩra nĩ mararathimwo mũno makĩria nĩngũtwo na andũ maranyandĩkĩra tukahoya hamwe nao nĩngũtwo na andũ tũtirithanĩtie na thabarĩ na tukona Ngai nĩarameka maũndũ ma magegania na koguo mũndũ wĩ hau wĩ rungu wa mũgambo wakwa ũngĩre namba yakwa ya thimũ na nĩ njiguaga maita maingĩ ũngĩnyitia na kũrĩa mwena wa WhatsApp ĩkoragwo 24/7 wandĩka no nginya reply namba yakwa ya thimũ ĩkoragwo ĩhũthũ mũno makĩria tondũ nĩ 0748 49 59 39 0748 49 59 39 ona ũngĩenda gũka kanitha directions cia gũka kanitha tũngĩenda tũheo nawe tondũ nĩ gũkina andũ makoragwo maratũthikĩria mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri wa Kenya na nĩ tuonete Ngai agĩtuĩka maũndũ magegania na ũmũthĩ rĩ mũthenya wa Thursday ndoka kwarĩria mũndũ wothe mũthaithi Ngai niĩ heritana Ngai akoragwo njĩtĩte narĩo na as you grow in ministry na as you grow in the word of God nĩ realizaga harĩ mwena ũrĩa Ngai endaga ũrongorerie mũno makĩria ningĩ ndĩkoraga mwena wa mahoya njĩtaga Ngai wĩiguaga na agacokia mahoya na mũndũ nĩguo atariĩ na ndoko mũndũ kwarĩria mũthaithi Ngai o wothe wĩ rungu wa mũgambo wakwa mũndũ wothe ũhoyaga mũndũ wothe woyaga ihinda rĩake agathiĩ kĩrĩma-inĩ mũndũ wothe woyaga ihinda rĩake akahoya rita rĩmwe kana maita merĩ mũthenya ũcio nĩ ndoka kwarĩria na rĩmwe mũndũ gũtondũ kanjorogo nĩ tũhoyaga mũno makĩria na maũndũ makahana ta matarathi wega there's a time tũhoyaga mũno makĩria na maũndũ hihi marĩa tũrahoyagĩra magakua ũmũthĩ ndoka kuga Jesũ arĩa njĩra gĩũka ũtige gũkua ngoro he maũndũ monekanaga ta makuĩte no matikuĩte nĩ gũkoma makomete matikuĩte metereirie Jesũ oke na Jesũ arĩkia gũka maũndũ macio ũrona ta makuĩte nĩ makũgĩũka muoyo no marĩgĩũka muoyo kũrĩ mũndũ ũrĩa ũgũchoose kwaga gũthikĩrĩria andũ marĩgĩũka kũrĩ mũndũ ũrĩa ũgũchoose kwaga gũthikĩrĩria kĩrĩndĩ ũrĩa kĩraika mũndũ ũrĩa ũkoragwo atuĩte matua nĩ ndĩ mwe andũ acio makoragwo matuĩte matua atĩ ingĩtuĩra gũitĩrĩria handũ maĩ no nginya harĩmera kĩndũ nĩ kuga watu nĩ kũhoya hoya ũkĩmenyaga atĩ nĩngiugaga Daudi gũtarĩria ũhoro wa Ngai arauga atĩrĩ thĩinĩ wa Thaburi atĩ ndarĩ mũnini na rĩu ndĩ mũkũrũ na ndirĩ ndona Ngai atikĩte mũthingu wake na koguo angĩkorwo nĩ woyaga gũtirĩ hĩndĩ Ngai agagũtirika na ndĩ twarie ũhoro ũyũ no ngorerie thĩinĩ wa ibuku rĩa Mariko 5 tũgũthoma o kamũhari kamwe tu nĩgetha ndarĩrie thĩinĩ wa Mark 5 ũngĩathoma kumagia mũhari wa 21 ĩkoragwo gũtarĩria ũrĩa Jesũ athiaga na kĩndũ kĩmwe nĩ kĩamũrigicĩirie na harĩ mũndũ wokire akĩmũthaitha akĩmwĩra atĩrĩrĩ mwana wakwa nĩ mũrwaru Jairus nĩ okire akĩra Jesũ thĩinĩ wa Mark 5 kumagia mũhari wa 21 agĩũka akĩra Jesũ atĩrĩrĩ kana gakwa gakairĩtu nĩ karwaru mũno Jesũ ũka nĩgetha tũthiĩ gakahonie na Biblia yugaga Jesũ na Jairus makĩoya bara makĩanjia gũthiĩ kũhonia kana gaka na nĩkĩo ndambire na kuga atĩ mũndũ wothe mũthaithi Ngai ndagatige gũthaitha Ngai nĩ tũraga atĩrĩrĩ ngĩthoma mũhari wa 22 na 23 tũrugĩte ũguo gũcoka ũgĩũka mũnene ũmwe wa thunagogi wetagwo Jairũ nake ona Jesũ akĩmũtarĩria akĩmũturĩria ndu
akimuthaitha thikiriria akimuturia andu akimuthaitha na nikuona bila kuga mundu wothe muthithia Ngai mwana witu ndugatige guthaitha Ngai akimura atekaire tugakwa akihakuire kwa ndaguthaitha ukaigeria moko niguo kahone gature muoyo ngithama Biblia kana ngithama rugano rũrũ ruothe nĩwonaga Jesũ nĩaretikira gũthiĩ na mũndũ wĩtwo Jairũ na makanjia thabarĩ no thabarĩ-inĩ o gacagaci-inĩ no thabarĩ-inĩ ya gũthiĩ kũhonia mwana ũyũ rĩ nĩ haroka mũtumia ũrahutia Jesũ gĩcũrĩ kĩa Jesũ na mũtumia akahona and when I was reading this rĩrĩa mũthenya nĩ kũnjĩraga atĩrĩrĩ rĩmwe he maũndũ hoyagĩra na andũ angĩ magoka makahingĩria maũndũ mbere yaku nini wote muno na nini thite Ngai muno makiria ni ugakora ati ndirahoyaga wira na mundu ungi oka arikie cukuru na hoya wira na heo na nona na wewe wothire weta Jesũ ona kana wewe wikaine hoyaga muno na wewe wikaine kwanyu muthithi Ngai muno makiria ndoka gukwira ndugatige kuhoya Ngai ndoka gukwira ndugatige kuhingira nyumba yaku ona ni kuri andu mahoyaga nginya ni basi maramenya ni marahoya Biblia ngo mutumia uyu akihutia gicuri kia Jesũ na Jesũ akirugama akinya no wahutia I want you to see the emergency ya Jairo agithii gweta Jesũ akona matuko maturatura ntungiugire ati angiatigire maundu maria mangi mothe aigire ngari guthuke kwa Jairo no Biblia iratunia Jesũ ona ni aramba kuhumuka tondu aramenya atiriri nie ndiho maundu mothe makoragwo me sawa na ningwenda njire muthikiririe uria wirungura mugambo wako muthenya wa umuthi he rwimbo tuinaga muno makire turia nini tugaga Jesũ ariho maundu mothe ni magagiraga ona riu Jesũ ari oho gutiri undu kuhingicana ya ukorwo wone taikara muno makiria tanjie kuhingiria andu aria angi mabataro mawa gutigite angikorwo ni guthia kuriwe omana kumwitikia na rimwe ni witikagia Jesũ na riboti njuri igoka Biblia irauga atiriri Jesũ akiuria ni ucio wahutia mutumia ucio akimura ni ndakuhutia na ni tuwirugano rwa mutumia ucio ati ni arikirie kuhona Biblia turaga atiriri mari ugacagacini mevarari nyambirina kuga agithaitha Jesũ akimwira tuthie Mario hau barabara-inĩ gacagaca-inĩ yo ri Biblia ikunjiraga atiriri ati mundu umwe kiuma kwa Jairũ agioka akira Jairũ atiriri and this is the world about naishi ndani yake andu ingiona makoragwo hakuhi nawe matikwendagira maundu mega ungigiciria ati makwendagira maundu mega mundu aroka akera Jairũ atiriri tiga gutinda ugithainia murutani ama mwana waku ni akua ana ndoka komba kwira Jairũ atiriri abohorere tukana kariboti korui ati mwana ni akua oka kumura tiga gutinda ugithainia murutani tondu we ona kana murutani arathia but I love one thing ambayo Yesu alisema na haha niho ngwenda rimwe tukeraga ngoro citu ungithoma verse 36 Biblia iugaga atiriri nake Jesũ akiaga guthikiriria uria maigaga ingithoma 35 iugaga ndio Jesũ aigaga uguo ri hagioka andu matumitwo kuma kwa Jairũ makimwira atiriri tiga guthĩnia murutani ringi mwariguo ni akua nake Jesũ akiaga guthikiriria uria maigaga ni kuri maundu turi hoyagira magakua we tige guthikiriria uria andu maraiga we wihoke Jesũ wihoke Ngai uyu ni kuri maundu urikaraga hau muno njoroge na andu makauga we ni utidireire hau uyu muno na ni hanyite wakua angikorwo ngoro yaku ni ihokete Ngai ndoka gukwira undu ucio tigukua kuite undu ucio no uriuriuka muoyo thiini wa ritwa ria Jesũ Kristo mundu uyu atumo andu aya matuma moka kwira moka kuga tiga utindo githainia Jesũ no amura tiga guthikiriria andu ingina ni njira kuga hindi yengi o haha andu ingi mana rimwe ni gukinyia iroto ciao kana gukinyia iroto ciao ni tondu wa gwitikira guthikiriria uria andu maraiga wa gwitikira guthikiriria ugaikara hau ukerwo aca biacara ya ndikiruta wira we mwana witu ni kaba ngitiga we nduri material ya kuhika we anga nduri material ya kwambia ministry anga we ndiwiki ugetikira andu makudefine Biblia Jesũ akimwira tiga utindo githikiriria ni hinda ria kuwa nyindi gutinda ngithikiriria uria andu maraiga ni nguthi na mbere na kuhoya handu matinda maikura we nawe tinda guthi kanitha ni gakumiriria ku ni hinda ria kwa guthikiriria uria andu maraiga amukura hoera tige kuo na ndogakwira muthaithi Ngai ndugatige kuhoya ndugatige gwita Ngai ndugatige kwihinga ndugatige guthikiri maini oguo rathiaga tondu he maundu rahoyagira kona ta makua Biblia yugaga ona thengia Jairũ kureherwo riboti ati mwana wake ni akua no mathire na mbere na thabarĩ na Jesũ arikia gukinya kwake augire mwana uyu tigukua kuite ni gukoma akomete Biblia igatutariria gatuhe mbica ati hindire Jesũ akinyira kwa Jairũ akorire andu magicaya akorire andu magicakaya akorire andu makirira ni Jesũ kirakiwa mwana uyu timukua ni gukoma akomete Biblia turaga atiriri aria mari hao ri magitheka no
let me show you uri andu makoragwo mahana mwe hau mari gucakaithia me hau mari kwira biacara yo ri magerie undu ungi no ni ndirakuiguira tha ni ndu mbeca iria urahuthirite hau no ngoro-ini ciao tiguo matarie tondu ni ndigagwo muno uri andu macakayaga no uri andu mariraga na hindi ya Jesu augire mwana otigo kuwa akuite ni gukoma akomete ni guthaka mandikire no ngithoma Biblia wega Biblia mandiko matwiraga atiriri Jesu ndathire na andu othe oire andu atatu magithii nao hau Jesu agikinyita kairitu kau guoko agikera atiriri Talitha kum na uguo ugitaurwo ni kuga atiriri kairitu gaka ndakwira ukire nako kairitu kau gagiukira o rimwe gagitwara nitore Jehova ngairira gocwo ni ngwenda twaririe maundu macio mahana ta makuite maundu macio rahoyagira kahinda karaihu maundu macio raigwa twagukua ngoro ni nyandikagirwo ni andu ingi muno Dr. Njoroge makanjira ni wakarua ni hoyaga Ngai muno makiria no ngionaga ta iguaga ni wakarua ni hoete nginya nganoga ndoka ukatiga kunoga agikohe mundu agathara kunoga ni njairu tondu aguthite gwita Jesu na gacagacinio Jesu ni ararugama na thini wa kurugama kuu ni kundu ngoro-ini yakwa roho mutheru arandauragira kanjira icio ni ndire iria cikoragwo hau gatagati-ini Jesu akamba kuhonania ukaigua ni ikarire muno wikarirwo ti kuimwo Ngai witu no ariuka yako ni mwaka umwe ikarite no ariuka ndiraragiria andu angi ngamera atiriri ni kuririkana mundu uria waturaga karia-ini miaka 38 angikorwo hena mundu ungi waturite hau miaka mingi kumukira niyo ngiandikirwo uguo ni kuga mundu ucio ni waturite hau karia-ini miaka mingi no ni hari kindu atekire ndaumire karia-ini rimwe ni wega gwikaraga hau karia-ini rimwe ni wega kuonaga ni ndili nene muno makiria no ni no ngweterera Jesu I was thinking ko mundu ucio ni umite karia-ini ta umuthi rucio niguo Jesu aroka ndangiahonire rimwe ni kinjiraga mukristiano wothe uria ndunganaga nake ndukaime karia-ini ka muthenya wa umuthi ni Jesu witu muthenya wa umuthi ni ngwenda uthi na mbere na kuhoya kuu urahoyaga ndukauga ati ni ndanoga ndukauga ni ndaikara ha muno wakaruga ni ndaikara situation ni muno makiria ni ndaikara mwaka umwe mundu ucio aikarie mwaka umwe agikara miaka 2 agikara miaka 10 agikara miaka 20 agikara miaka 30 akiandikwo ni kirikaniro ni ngwenda njaririe mundu wothe wigua mugambo wakwa ndimwira Jesu oka rugano rwaku rutigukorwo araika ndio turaga ati muraika ni woka akaujuga mai mundu agatoboka akahona Jesu oka rugano rwaku rutikundirwo na araika we mwenyewe niwe gukuona kuiguire nda na hindi iria weterera Ngai muno makiria oka formula iria ihuthagirwo ni andu aria aingi ticio ahuthagira weterera Jesu na ngoro yaku yage kuthangania uhoro wige Jesu uyu turari uhoro wake uhoro wige Mesia umweterere ngoro yaku o yumite hariwe oka wendo gubatara kunjugiro mai oka ukura oya gibari giaku wetware in other words mundu wothe wetereire Ngai no ukorwo wetereire Ngai akuhe mwana ta miaka 2 oka ni aheaga andu nginya triplets ugakorwo we ndunagira family ĩrĩa ĩgeragwo nĩ andũ angĩ njĩraga andũ rĩmwe nĩ gũkĩaga mũthenya wa kĩrathimo na gwakia mũthenya wa kĩrathimo Dr. Njoroge ũbangaga raini na gĩtheri muthenya waku ugakorwo ni waumira ukamenyekania andu othe ukambia kuheo mbeca muthenya waku wakinya formula iria andu angi mekaga magatonga ticio Ngai agahuthira agoka kurathima muthenya umwe andu morie niki urekire no ni mundu uria wothe ukuregera hau ha Jesu ni mundu uria wothe ukuona ni njitete Jesu miaka mingi muno makiria no nguthi na mbere na kumwita ni Ngai miaka mingi muno makiria no nguthi na mbere na kumukaira tondu turauga tutirai makaria-ini turauga ona mwana atwareherwo ivoti-ini yakua Ngai uria twitikitie tondu andu aria moine na Ngai wao marikaga maundu manene na mao camba Ngai uria twitikitie you know there are things ni njiraga ngoro yakwa ngamera ni ndingigera maundu macio because the God I believe in ti Ngai wako ngeraria maundu-ini macio ni njui Ngai wakwa wetikira gweterera Ngai ni uri menyaga ati eno ni delay na ti dinayo Ngai wakwa ndanginyima hoka Ngai acoke anjororithie ndingirongorira mathie Ngai njoke nyumira uguo wiraga maita maingi Dr. Njoroge Biblia ituraga ati nake Ngai akigwa akiriro gya kihi kiria kia Hagai na ni njiraga mundu angikorwo Ngai no aigue kiriro gya kihi angikorwo Ngai no aigue ihoera daimono twari nawe hatukiri horo daimono yo kana ti andu angi ndiraragia Biblia ituraga ati horo wigi andu aria eri mari arwaru mataiguaga bega mari na daimono in fact imetaga yugaga mari na demons nyingi bibiuga mona Jesu ri merire Jesu daimono cicirire Jesu atiriri ndugatunine twikia ngoro-ini so Ngai angikorwo ni iguaga daimono ikihoya na agacihingiria ri Ngai ucio no ari kuigwa mwana witu kire urabatara gwika ni kuregera hau ni kuga nie ni njui no uriuka nie ni njui no uriuka we nduri watiganirie mundu waku muthingu tondu uguo niguo Ngai ahana thiini wa Thaburi 125 mari wa mbere itwiraga ehoki Ngai mahana kirima kia Zayuni gutire hindi makenyenyio ndugetekire kwenyenyio ni maundu no we igwe riboti kiuretagirira kiriuke ni giakua no we hoke Ngai
tondu aturite maundu mangi ni maremaga hari mundu no hari Ngai ni mahotekekaga we mwihoke na hindi urakorwo ukarehero situation yakero ni wafutwo wira ni ni njitikitie gutire situation Ngai atangiriukie muoyo Mafiu na Dr. Njoroge ni nyenda kuheana kabira gakwa kanini na ndagika mutugo korwo kiheana nguraga ni di mami watu hetwiri na tuhetu twiri ni ngiheo mwana nderithia Ngai undu umwe ngimura Ngai we iguru we ni wakirie kirumi kia mundu aiguaga ruo akiheo mwana ni ngwenda urutire kirumi kiu muoyo tondu we no wagikirire ni ngwenda ukirute muoyo hari ni na ni ngukwira toria Ngai aturaga muoyo ni uhoro wa ruo rwa mwana ndiruwi tondu Ngai ni tekagira kuruta kirumi muoyo ona wa mwihoka ndirathiri gukwira ati andu aria moine na Ngai wao maregagira ha Ngai wao mukero report ni yoka mwana waku ni akua but the Lord that I serve ni ahota kumuriukia muoyo Ibrahim ni amenyete Ngai wake mwega nikio oire mwana wake ugo to Isaka akimutwara nigetha amurutire Ngai igongona ni amenyaga ona ingimuraga ni njui no aririuka muoyo ona we muthenya wa umuthi Biblia yuga Jehu agithaitha Ngai akimuturiria andu agithaitha Jesu athie akahonia mwana wake na hari barabara-ini akirehero report ati mwana wake ni akua ni muni urithia akirima guthaitha Ngai no gicoka ukarehero report maundu moru ni mahanika no gukena na kurathimwo ni ucio kwa gutemwe hoko hari Ngai gukena na kurathimwo ni ucio kuregera hari Ngai gukena na kurathimwo ni uri kuga atiriri gutira makania maundu maria mangora muthenya wa umuthi amu Ngai uria ndihokete no ahote gucenjia situation ino thiini wa ritwa ria Jesu Kristo amen and amen ikuri andu mahoyaga magacoka makanjira ni ndiraigua gutigithiria ndugatigithirie ungigitigithiria weke ndu uri kungi ucio ndigagwo ni ndakinya mwisho tondu ni nginyaga mwisho tondu mundu wothe ni mundu ri ni ndiuragia after ndakinya mwisho ri what else can I do angikoto kuhoya ni wakinya mwisho ukambiriria kera Ngai waugire ndakinya mwisho niguo kiambiriria giaku riu ukawambia kiambiriria kingi kieru we una biashara ikuite wewe na kihiko gikuite wewe na health hana rakua ndoka gukwira tigukue kuite otoria Jesu augire ati mwana ucio tigukua kuite nigukoma komete ndoka gukwira nigukoma komete maundu macio maroneka atari gukoma kuite nigukoma makomete na wona wehoka Ngai mano maririuka na murumo ungi mweru wona wehoka Ngai andu mariaragia uhoro waku na Ngai makauga mwidugu na Ngai thiini wa ritwa ria Jesu Kristo amen and amen ndukanoge gweterera Ngai ona wona taikarire muno no ariuka ona wona kirathima andu angi ukona tari we wariganiire no ariuka na kiu no kionereria gia gukuririkania na hinya wothe no nawe no gugucenjeria muturire na atume maundu maku makwagirire ukuri kwa Muoroto FM githima ni kia mwihoko twina mutungatiri Reverend wa Karura Wanyuto Reverend na ihenya ndu kimacokerere na beo mundu kwite ngoro na ndirona manyandikire message nyingi muno na drama acio ciothe ni ngucokia na maranyandikira tu Reverend itu ni aranyua njohi muno maundu macio mothe gutire ndure maga Ngai ni nduria njui na Ngai witu gutire angikorwo na riukia ucio niguo ndu munene muno utari wekwo na koguo gutikire undu ungire ma Ngai urabatara kunyandikira thimu-ini yakwa ya 0748 49 59 39 0748 49 59 39 na angikorwo we Nairobi na icigira ciakuo tigo guta mwana witu andu mangi ni garama umuthi uyu Dr. Njoroge andu mumaga na buru witu wa Kenya magathi India guthondekwa mirimu ya mwiri angikorwo fiu uramenya gathina gaku ni spiritual ukatu kanitha-ini wirehetia kugutara tondu ona Ngai nĩaroga effort ya mundu na tukoragwo kure mwena wa Umoja 3 kanitha witagwo Messiah Disciples International Church ono ngithi hau andu anduthi umorie kwa Karuga ni maukunia kanitha hari ukoragwo ukakanitha ni tukoragwo o muthenya wa Saturday na ndenda kweheria meciria mau ma juma ni ndenda kumeheria nituthiaga kanitha Saturday nituthiaga kanitha Sunday nituthiaga kanitha Monday nituthiaga kanitha muthenya wirege oyothe tiga kuigua hinya aikolo rathimo haha ri ira kirathimo kiu kanitha-ini na Ngai wa mwene gukurathima Saturday no tuna special Sabbath koguo uka na no Ngai wakenete muno makiria tondu nani Sunday thia kanitha o ingi kuhunjia ndikagira gwikara mucii anza ni ndiko wetike ure wa ni ndi wa Saturday apana ni ndi wa Jesu ndi wa muthenya mafiu hau ni hega asante sana Reverend wa Karura Wanyuto tugicokereria yaroka niguo aria kirathimo kuri ithuothe turaigua ta haria tukinyite tatungerekia tondu uria maundu marituhire uria ruo rukiingihire na uria nayo menya mariko urakiona tareri hindi riu inyitithitio thinga onawe kirathimo giaku kirikuo githi to kiugo kimwe kia Jesu gicenjagia maundu ndugathie haraya ni turacokereria no kwa ihinda riri unjitikirie nyambe nguririkanie ati ciringi ikira twara fare utugoce nyimbo marume
icio nĩ irio cia Ngai ũtukũ wa ũgooci. Nĩngĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno, ĩno tũndĩgocaga. Nĩtũgoce Ngai, tũmwambararie na tũigue kiugo. Koguo guo wonaga Njoroge Igana, Dr. Njoroge ahana Ngai, ukona Rafaeli ukarigwo ka Ngai nĩ mũraihu kana nĩ mũkuhi, ugakora arĩ ithuĩ witũ tigana nao acio nĩ gũthondekwo mathondekirwo, ithuĩ nĩ gũturwo, nĩkĩo ũkora mũthirimo ũhana ta rimbo na maru ona ndigagwo arume, ukora arume arekĩra Kenya thabia akĩmĩaga iru rĩake rĩhana pipe range. Biblia iuga atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ, kĩũmbe gĩothe kĩna mĩhũmũ nĩ kĩgoce Mwathani. Koguo no ũkorwo wĩna mĩhũmũ no wĩ thibitarĩ ũrorete gũkua, but as long as wĩna mĩhũmũ Dr. Njoroge o mũthenya wa Friday ũtukũ wa ũgooci. Quality precision. Mzee Kenya Studios is a production house solely determined to offer you substantially quality precise services. We are BREEAM equipped to offer film production including movies, documentaries and advertisements, photography and photo mounting, live streaming, events, feature story and music videos, graphic design and printing, voiceovers and DJ and sound services. To access any of our services, reach us at Mzee Kenya Studios on Instagram, Facebook, Twitter, and subscribe to our 2 YouTube channels. You can also email us at mzeekenyastudios@gmail.com or call us on 0782 566 698. Mzee Kenya Studios. Substantial quality precision. Mzee Kenya Studios is a production house solely determined to offer you substantially quality precise services. We are BREEAM equipped to offer film production including movies, documentaries and advertisements, photography and photo mounting, alafu takuaje? Alafu mbona huyu mzee anaonekana kama ameboeka hivyo? Sasa usikie huyu mori yangu hapa hivi. Kuna venye alikuwa aite msee wake nini wa shoot. But then huyo msee hatanapo. Walikoenda shoot na manzi yake. Then huyo msee alikuwa already ashalipa 5k mzima. But then huyo msee akimpigia ashiki simu, hapatikani hadi ya show up manzi. I think huyo msee ni kukoniwa amekoniwa. Bro, umekoniwa? Ai bana. Manzi hadi sijui nifanye nini. Bro, kwani unajua sana jita Mzee Kenya Studios? Wapi? Like hiyo kampuni inakuanga legit. Like wanafanyanga film production, photography kama yenye ulikuwa unataka, graphic designs, voiceovers, yani kila kitu kwa hiyo field. Wallahi. Hebu toa simu angalia kwa YouTube channel yao. Unaweza ona kuna mafilms hapo, nini, documentaries, unacheki, so una subscribe hapo. Pia bado kwa Facebook wanajiita Mzee Kenya Studios. Cheki kuna samples za picha huku, pia Instagram. Unaona unaweza follow. Kwa hata ukicheki kwa hii timeline yao, pia unaweza ona picha ni legit, high quality. To access any of our services, reach us at Mzee Kenya Studios on Instagram, Facebook, Twitter, and subscribe to our 2 YouTube channels. You can also email us at mzeekenyastudios@gmail.com or call us on 0782 566 698. Mzee Kenya Studios. Substantial quality precision. My name is Jeremiah Kuria. I am the Executive Director of Ubuntu Life Foundation. And I am one of the clients for Mzee Kenya Studios. And what a joy it has been as a client to work together in partnership. We have been having lots of jobs to do for the foundation as we support the children with special needs, needing lots of photos taken, lots of videos.
And and the work has been of high quality. I've appreciated that. And more than anything else, I've enjoyed the commitment of the team of Mzee Kenya Studios, because they are always committed. They are always there. And when you agree on the timelines, they always do it. If you say 3 p.m. on Friday, 2:55, you have all your videos, all your photos, good quality. I've enjoyed as a client, and I just highly recommend that you continue to support the work that Mzee Kenya Studios is doing. And so continue watching this channel of Mzee Kenya Studios as you continue to enjoy all the things that will be coming later on. Asante sana. Mzee Kenya Studios, substantial quality precision. Uno marenda umahoere riu nikio ndirenda gukunengereria kanya kau guo rekereria kirathimo niguo yes na njokie ngatho ni kuri mundu wothe woya kanya gututhikiriria amen hemiritu anyandikira kuma kuri mwana wa Longono Terajira etagwo Priscilla Wanjiku yes huwa unanibariki sana wanauliza thasti itafika lini yes. God bless you so much wakarura njuge ngumona hogoshi ciothe icokere Ngai witu ucio tumaga tugoka ha tukariria muyo onokorwo ni umwe gutikire kindu kiega ta kurutira Ngai wira tondu ndiuga andu aria eri mathiaga makiaragia uhoro wa Ngai ri muraika camani nao ni andikiri uhoro ucio na koguo hindi ciothe ukaheo kanyaga kwari uhoro wa Ngai ukawari tondu muraika wa Ngai ni andikaga uhoro ucio na undu wothe wandikagwo ni hakona kiririkano kia uhoro ucio ndirikanie mundu wothe ungiuria kanitha wiku ni tondu wa mundu ucio watukorerera na hitu kirikiriria kanitha witu koragwo wikuria mwene wa Umoja 3 ugira gari cia Umoja kana cia Kagundo Road ucire cigutware haria Umoja 3 kana Umoja 3 Hospital ni igutwara ugiria kanitha wa Messiah Disciples International Church ni gukorwo kionio na gibao ni gigukorwo gikigwa hau muthenya wa rucio ni ndukano namba yako ya thimu oro ringi ni 0748495939 0748495939 ariothe maroka kanitha ariothe maturathimaga ariothe marugamanaga na ithu tumere Ngai wa mwero murathima na mwike wega twitiki tucokerie Ngai witu ngatho ni twagutia muno yawe mundu wa thi na iguru twagucokeria ngatho ni tondu wa wega waku no tugi waku no thingu waku thekio Ngai orowe watwira na kiugo giaku tutigatige kuhoya muthamaki mwega waturirikania urio njira ukite thiini wa maundu maria mahanite ta makuite thiini wa miturire itu itha wa kigongona githeru kuri ngoro yothe irungura mugambo wakwa Jehova mwathani aya maraigwa ta mateguthi na mbere na kuhoya aya maraigwa ta makinyite mwisho muthamaki mwega we niwe wongagirira ngoro yothe mwathani uritwe ni hinya mweru mongerere hinya mweru mahe gukwihoka mahe gugweterera mahe gucuthiriria muthamaki mwega ni tondu mundu wothe wana kwihoka hatari nganja Ngai witu ni ukaga giturathime Ngai no turathimire mawira maitu baba rathima kire yothe gitukonie muthamaki mwega mucii itu muthamaki mwega mawira maitu muthamaki mwega ciana citu na tucirani nao oro gwata bururi witu mwathani oro gwata radio ni muthamaki wale mari muoyo turathime no twike wega tuonie tha ciaku na wendo waku tutirire githithi giaku kia wendo na wona weka uguo no tugutia ritwa riaku na tugutura tukugocaga o mindi na mindi oro we mutwiki wega ni thiini waku na wa murugo Mesia Yashua tuhona twacokia ngatho amen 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 Reverend nitwacokia ngatho muno Ngai akurathime na Thursday ukite to tugigwetereire guo tugithi na mbere na kiugo na ni wageithio muno ni Pastor Rose Richo ndageithika muno mitambo-ini muno makiria asante ubarikiwe wageithio muno ni Alice ubarikiwe sana arajira onake akiri mitambo-ini na shirika the Messiah Disciples International Church kure mwana wa Umoja ni makugeithia pia kurathime na gwike wega ndazi tukirio haha twikirane hinya oroginyagia muthenya uria Mesia akenda turugame asante sana ni ngatho muno tuma na Reverend wa Karura wa Nyutu no tugugithi na mbere ngwiraga no nginya tumathe umenyo tondu na ithuĩ twagia no menyo hau niho na ithuĩ turutaga hinya wona twamenya Ngai tukahota gwika maundu manene Ngai wa mwe akurathime na gwike wega ani ndiri undu ungi ndigitie tiga gigukunengera mbeca muthe ngukunengeraga ciringi 50 na ire haha congratulations kuri mundu wothe wagiciamukira muthenya wa rucio no tugagithie na mbere ngakorwo ndi haha tugakorwo na Apostle Dr. Anthony Garoyan tugakorwo na Muoroto FM band ande tugakorwo na Reverend Anania no akuria KAG Bahati ndo wa kiugo asante sana Ngai wa murathime na mweke wega juga shalom shalom egwedete ogeno tukumwega thayo
thayo nĩ thaa 3 cia ũtukũ. Ugoshe nyimbo marume ene madeko mamwathani kuriyaga mwe niyo ciakwa rugendo-ini. Igosho nĩ irio cia Ngai ũtukũ wa ũgoshe. Ĩkĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno ĩnawe tũndĩgocaga. Nĩ tũgoce Ngai tumwambararie na tuigue kiugo. Koguo guo wonaga Njoroge Igana, Dr. Njoroge hana Ngai, ukona Rafaeli ukarigwo ka Ngai ni muraihu kana mukuhi, ugakora ari ithe witu tigana nao acio ni guthondekwo mathondekirwo ithuĩ ni guturwo nikio ukora muthirimo hana tarimbo na maru ona ndigagwo arume ukora arume arekera Kenya thabia kemyaga iru ria kare hana pipe range. Biblia iuga atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ, kĩũmbe gĩothe kĩna mĩhũmũ nĩ kĩgoce Mwathani. Koguo no ũkorwo wĩna mĩhũmũ no wĩ thibitarĩ ũrorete gũkua, but as long as wĩna mĩhũmũ Dr. Njoroge o mũthenya wa Friday ũtukũ wa ũgoci. Ikira twara fare utugoshe nyimbo marume ene madeko mamwathani kuriyaga mwe niyo ciakwa rugendo-ini. Igosho nĩ irio cia Ngai ũtukũ wa ũgoshe. Ĩkĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno ĩnawe tũndĩgocaga. Nĩ tũgoce Ngai tumwambararie na tuigue kiugo. Koguo guo wonaga Njoroge Igana, Dr. Njoroge hana Ngai, ukona Rafaeli ukarigwo ka Ngai ni muraihu kana mukuhi, ugakora ari ithe witu tigana nao acio ni guthondekwo mathondekirwo ithuĩ ni guturwo nikio ukora muthirimo hana tarimbo na maru ona ndigagwo arume ukora arume arekera Kenya thabia kemyaga iru ria kare hana pipe range. Biblia iuga atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ, kĩũmbe gĩothe kĩna mĩhũmũ nĩ kĩgoce Mwathani. Koguo no ũkorwo wĩna mĩhũmũ no wĩ thibitarĩ ũrorete gũkua, but as long as wĩna mĩhũmũ Dr. Njoroge o mũthenya wa Friday ũtukũ wa ũgoci.